TV ne twathoma mohoro na twamuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu twi nderetine na ne tugukwirite tukotukerereria ohoro wa utongoria na ukoria wa matura na thini wa studio turi na mheshimiwa wa Mbogo wa Wainaina. Mheshimiwa wa Mbogo wa Wainaina andu mamwitaga Mount Kenya newe mubunge uthuritwo thini wa itura ria bunge ritagwo Uthaya riria riri thini wa county ya Nyeri. Twina ke studio nigetha tugicire maundu ma Uthaya, tucire maundu ma Nyeri, tucire maundu ma Mount Kenya na tucire maundu ma bururi wetagwo Kenya. Mwiroreri ni wokundeithia na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira 22488. Mheshimiwa wa Mbogo geitheka muno Rũciinĩ na karibu sana iNooro TV. Thank you muno kama waka ng'ethe. Neguo. No wega muno mbere gucokia ngatho. Ona ni kunjita guku. Njokire ceceni no ngatho. Ni kuhe kamweke gaka njari na andu itura ria kwa Uthaya. Na njokiria andu Uthaya ngatho muno muno. Ndimere ni ndira mautira wira. Na ndimacokiria ngatho nyingi muno ni kuona ni monire ati ni njagirire. Ndimatungatire itura ria Uthaya. Bũrũri itura ria riega muno. Thini wa Central Kenya itugite atongoria ingi muno abata. Na kundu kama waka ng'ethe ndigukumite jamba cia maruire wiathi uyu na maria mari kwa mathenge Kimathi mite hau tetu aje mite ku Uthaya ni bũrũri mwega muno na andu acio makona kuma andu acio matongoretie kundu ku Mbogo wa Wainaina mamuhe wira athithike wira ucio wa Uthaya. Thengio muno ni mundu wa Uthaya kandu macokeria ngatho muno riria njiriga muno ucio ndonire kwi green kundu guthaka muno. Roma kama wake gethe Uthaya yetagwo Uthaya Green City. Ndari kana twakinyaga tweragwo wathi Uthaya wathi kuretagwo Green City. Ni ari green muno tigano ndiwa rire akerite hanini kurakia kariyo hanini. Na ndirikanaga ria twaragia na former president na mwathani amwe kuguru kwita thia muhuruki handu hega. Ni anjiraga ati Uthaya ukagira rimwe riria tukagia na mai ma kurima. Uthaya ni gakwire njega muno. Kamuwa akang'ethe ni ngurire kundu ku na ni uhoro wa maria kwari mititu mingi muno kwari mithaka nene muno kwari green uwe igwa ukirwo tha green na kwari kundu thaka muno. Good. Jigwa ndo magweta Mount Kenya. Magwetaga Mount Kenya niki mheshimiwa wa Mbogo. No wega muno kamuwa akang'ethe ni ndi muri wa biashara. Gwiciria biashara yakwa kamuwa akang'ethe ni mwe iria nguru guku bũrũri wa Nairobi. To ndigwiciria kuri mundu wa kite Nairobi almost adura maigite hardware ya Nairobi nuthu yao nihitukiire moko-ini makwa. Ndambĩrĩirie hardware yakwa miaka 40 mithiru ndikamwana kanini muno na ndambĩrĩirie wĩra ũcio na andũ arĩa marĩ haha maigua ngĩaria nĩmoĩ atĩ Mount Kenya nĩ nduka ĩmwe ĩrĩa nene ya mũndũ mũirũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndambĩrĩirie kaĩ gatuka kanini karĩ ka square feet about 400 square foot karĩ kanini muno na ndĩgakũrĩtie na ngakamenyerera. Wĩra ũcio nĩ ũkorwo nĩ mũritũ muno kama waka ng'ethe na ni wira wenda wirutiri munene muno. Niwe ndautaga iro cia ndambĩrĩra kwendia mbao na nĩ ndendagia mbao iria nyingĩ muno. Nĩ ndewambe gũtwara mbao hardwood marindi kuma kũrĩa Mount Kenya. Rĩu rĩrĩa ndathire ũguo ĩgĩtwo Mount Kenya timber Mount Kenya timber yoka Mount Kenya hardware rĩu rĩgĩkũra Mount Kenya rĩu ngĩtwo Mount Kenya na ndĩmanyita Mount Kenya rĩu kuma hĩndĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ mheshimiwa Mount Kenya thiri nĩkĩ 40 years in business? Thirire twajagia mwaka mwaka ri tukeherera kama waka ng'ethe ngwire biashara ni ritu muno tondu uratwika rimwe ni twamberia biashara ugakinya handu kwa waiganira ukarekeria biashara na ni ndathire rimwe twathoma tugithoma high school gikirwa atiriri twika business twirwa atiriri ugo biashara yaku gakora ri na biashara yaku yambia gukura ri uthondeke utege wira waku ta haikirwetaga umbwa this management by walking around ugakora gwati biashara iyo yaku ri ona korwo ni urarutirwo wira ni andu ri ugathiruka ko toru watchman na ni kwetagwo umbwa management by walking around ukamenyaga service irathi atia riu githire kuwo uguo ri ni menya mathina maingi muno na biashara iyo kama waka ng'ethe totobirire na maingi muno ni mahingire biashara na ni koragwo ino rutiri munene muno ta most of the biashara cia hardware ni ibataranagia wirutire muno na ni wira muritu na ni wira mwega muno. Riu nginyagia tukinyite ni ngorete nayo ni biashara yakwa thiete kurite na ndikigwa ati ti nguru tondu andu aria mahitukire moko makwa miaka ta 30 uguo mithiru mundu ngendia kuhingura hardware Nairobi. In fact most of them magihetukire kwa Mount Kenya magure indo cia guthii kuiga hardware na no kwirutira na gukorwo wi trust
ucoke uthondeke rĩtwa rĩaku mbĩndĩtwo rĩaku rĩkorwo rĩ itheru nĩguo nginya supplier ona akwari China agũkĩmwĩtia indo nĩagũgũtrust akũrehere indo no ngĩthondeke rĩtwa rĩaku ũgĩa na tamaa ndũngĩhota gũkũra nĩ ũgũthũkia maũndũ. Thank you mũno. Ĩyo ima pati ya kũmenyana rĩu reke tũke ya wĩra mũgacoka mbunge kiumia gĩkĩ kĩngĩ na ndĩraigua ndeto ĩrĩa mũgũkora metha-inĩ nĩ kĩndũ kĩretwo Finance Bill 2023 yarĩrĩirio ũmũthĩ nĩ ngathĩti ciothe ona kiumia gĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mawega na maũru mayo. Mũndũ wa thaya Mũkenya no ende kũmenya Mheshimiwa wa Mbogo Mount Kenya we ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ wĩgiĩ Finance Bill 2023? Kamau wakang'etheke ngwĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩ kĩndũ kĩmwe ũtahotaga kwĩra andũ na tũragia ũhoro wa ma. Ũmũthĩ ũyũ Finance Bill rĩ yũkaga nĩkĩ mbere yũkaga nĩguo ĩrore maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo ma gũkũria bũrũri rĩ ũkaga nĩguo kũrora atĩrĩrĩ tũkũruta mbia cia gũkũria bũrũri ũyũ witũ mbere Kamau wakang'ethe Mheshimiwa nĩguo mũndũ barabara ĩgakwo rĩ no nginya ũkorwo na mbeca o kabarabara nĩguo thibitarĩ ĩgakorwo na ndawa rĩ no nginya ũkorwo na mbeca cia kũgũra ndawa. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ Kamau wakang'ethe andũ arĩa makoragwo gũkũ ithuĩ mũno aya arĩa magĩthomete matihotaga kwĩra Wanjikũ harĩa atĩrĩrĩ thirikari ndĩthondekaga mbeca nĩ gũthũkũmaga mbeca na mbeca ciumaga kũ? Mbeca ciumaga kũrĩ igoti na igoti riumaga kũ? Igoti riumaga atĩ nĩguo ndawa ĩkoneka nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia arengwo kĩndũ kĩnini igũre ndawa irengagwo atĩa? Kamau rĩrĩa tũrarĩha igoti tauni ndĩmũrĩhi wa igoti Kamau wakang'ethe na ndingĩaga kũrĩha igoti ũmũthĩ Kenya no ĩrũgamire wongĩaga kũrĩha igoti Kenya no ĩrũgamire thirikari ndĩngĩthiĩ kũprint mbeca na rĩu tondũ Kenya thirikari kũprint mbeca rĩ Wanjikũ ũrĩa mũicĩtwo nĩ akenda ndawa ĩkaruta kũ? Akaruta rĩrĩa igoti rĩkarengwo na thirikari ũmũthĩ ũkũgĩaga ndawa ũmũthĩ kũrĩa thibitarĩ ya kũrĩa gwitũ kwĩna level 6 ũthaya gwitũ na nĩ ĩbataranagia ndawa ĩngĩaga ndawa rĩ andũ mangiuga thirikari ndĩramagũrĩra ndawa na thirikari no nginya ĩke mĩkakati ĩmenye atĩrĩrĩ ndawa ici kauma kũ? Kamau wakang'ethereke ngwĩre ta rĩu ũguo nĩ ndirikanaga ta mĩaka 23 about 25 years ago twĩna Mwai wa Kibaki former president ni twakirire rimwe tukiuria atiriri uthaya ri gutire ward igikomwo ni murume guku tha tugwika atia utari mbeca twekire harambe niguo twaka ward ni ndakithirie ngie twa Mwai Kibaki ndimiakithie ire hau no muthenya ikomagwo muthi revo fwere komagwo muthi ward ni ndakithirie ungirora hindi yo Kamau wakang'ethe ndirathire ku muthenya ungi ndona wodi atwakithia ndungi mena wega riu to thutha cio thirikari utirira munene igoke gaka thibitari nginene muno level 6 na mbeca cia igoti cia harambe riu icio cia igoti rĩrĩa rĩutirwo nĩ thirikari riu rĩ nĩ rĩgĩtende makinanagiuga atiriri kono madirikane atiriri handu haha haina level 6 ino rĩ harithagio ng'ombe na tugiaka karambe katwekaga rĩ twakire kawodi kana kari haria no mĩaka ĩno rĩ haha ũguo rĩ thirikari nĩonete mbeca igaka nyũmba nene muno igetwo level 6 ina maundu manene muno ina theater ina one of the best maternity wing in Central Kenya ukona atiriri thirikari nĩ utirera wa Kamau hau mbeca ciaumire kũ kwĩ mũingĩ kũrĩ igoti rĩu kĩkĩra andũ atiriri igoti twanegena muno twamenyete ũhoro wa igoti atĩ igoti rĩrengagwo mũndũ ũrĩa enacio rĩtirengagwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rĩrĩa turauga ũguo twaguo kama ũndũ wa rĩrĩ bũrũri wakwa nĩ gũthiĩ na mbere rĩ no igoti rĩonekane na igoti andũ matige kũnyitaga ta rĩrathiĩ kũrĩ mũnene wa bũrũri kana kũrĩ thirikari ĩrĩa rĩharĩa rĩrathiĩ gũthiĩ gwaka barabara kana kũgũra ndawa cia thibitarĩ kana gũthomithia ũmũthĩ Kamau reke ngwĩre ciana ikia gũthiĩ cukuru ũmũthĩ nĩ mogĩkwo Kenya no mbeca cia gũtwara ciana icio cukuru tũtangĩaga kũruta igoti ritingĩoneka ũguo no nginya thirikari ĩikara thĩ ĩũria atĩrĩrĩ bũrũri ũgũthiĩ na mbere atĩa na tũgũthiĩ na mbere atĩa na njĩra ĩmwe nĩyo ya kũrĩha igoti koguo we nĩ ũra support bill ĩyo ũrĩa ĩroka ũrĩa ĩhana ũrĩa ĩtariĩ ndirauga bill ũrĩa ĩtariĩ ndirauga atĩrĩrĩ kuringana na ũrĩa wonire bill ĩyo yoka rĩ bill ĩyo ĩroka tũthiĩ mbunge tuone harĩa hagĩrĩire na kũrĩa kĩagĩrĩire tikuga atĩ bill yothe yoka mbunge nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrathondeka Kamau wakang'ethe no kwambĩta tũũria atĩrĩrĩ atĩ nao rĩrĩa Kamau mũndũ akomba mbeca bengi rĩ acoka aremwo nĩ kũrĩha rĩ anyitaga kĩndũ gĩake akendia nĩguo kana ũkĩendio
ugatahwo na andu hogitahwo ri mundu oraga atiriri ni ngwenda kuona thoni ici cia gutahwo ukegeria kwinyagunyia uri ungikatia na ugagita atiriri andu aria consultant ni to no nginya ukona mundu consultaga ugaithii kuru ukamuria riu ni nginyira haha riu ni ndi close road ni riu gwikate haha ndirahota kuri biro ciakwa ndirahota kuriha runi rwakwa gwikate haha wakirwo riu haha ri handu horite ho haha ri winyire kamugunda karia wendie wambe uri mwena uriku mwena uyu nda kuga atiri Kamau buri uyu witu ina thina mingi muno Kamau tondu ni atiragu muthi wa ndimane ndu wa mutu makane ndu maundu maria mangi na maundu macio mothe matigika utari mbeca umuthi uyu Kamau reke ngwire ndathi kura gwitu uthaya andu majira twathi kwa tutirona ndawa ugithi muthi githomo kina thina muingi muno andu matihota nginya guthomithiria ciana na maundu maya mothe ri thirikari ni yambia gwitekera atiriri ni guthomithia ciana iriku mbeca ici ciana icio uguo ciatikire mwana akoragwo ena right hingo ciothe na mwana ni innocent mwana ndai undu ati aramenya kana gutire mbeca kana kuri mbeca arenda ikinya githomo akore cukuru ya githomo haria athie ingirite cukuru thirikari ni kwenda kauta mbeca no mwana ndai atiriri thirikari depletaga mbeca ni mbeca ithukumaga irio ya kuma kuri waciaria riu muciari agia kuta mbeca icio ri uti kudingioneka wajiko kama waka ngathedi kana kiwe kuria kimwe moyoririe hige hade hige twanyanya hade Moi Avenue akuria atiriri toni mwahinga biashara gukuri nyanya icio iga hatu no hinga biashara ri mwana ore wakwenda uthi cukuru ri agathomithio naki to tukona igoti guku nigo turire mwana ore waku ni tukugurire ndawa uguo ndira kuthomithia kwira andu atiriri ana mathikiririe haha igoti tungia kurehe igoti buri no rogamire kana tuthire haya good tume hau we muri biashara wendagia indo cia hardware muno ni indo cia miako urona ati uhoro wa thirikari kuga yakire andu manyumba irengage tarutani mwandike ngarengwo 3% na munyandiki akongerera kindu urona ati uhoro wa waki wa manyumba nigetha rututhi uthaya kama ngwire waki wa nyumba ri wendu wa president witu na thirikari ino ri ni andu maranyita uria utagirire waki wa manyumba ni kuga atiriri kuringana na bũrũri ũyũ witũ ri Kamau Nairobi ina slamu nyingi muno kana Kenya tuna slamu nyingi muno na tweciria uria slamu ici gathira ungiuria Kamau akang'ethe kuringana na wendu wa thirikari ni gutuikoti gutire mundu raikara muci nyumba ta na nyumba ungithira guku kibira kana uthie kuria Mathare iri gatagati ka Nairobi CBD uguria ni uria wokite wo Kamau nindo kio mwaka wa 80 na irio uria hanaga etheru muno hindi iyo niguo ni irio coke maundu maria mari mayo ri nitukubatara mundu uria akona kanyumba kega nyumba iria haria wendi wayo waririri tunine Islam na kuna Islam ri ni mundu uria ri haria Islam-ini one kanyumba ga guikara na tukaria Makamau kono wiru ati umuthi uyu Kamau urengwo kanyamu na mundu uri haria kirathi giathi ababatire nduge warakarengwo tondu ona unu urengagwo Kamau haha ukiuma haha ukiheo mushara waku ni urengagwo gira pairs you are wega muno kwanja no mundu watu uri kura gicagi ni arengwo we urengagwo tondu riri wori mwandike na gira andu mamenye atiriri thirikari wetagia igoti niki tondu igwetagia igoti tondu niguo kuhe service ngari yaku ikiuma hande karinga ihiga igaguthondekera barabara nikio rengagwo igoti ririku na tondu mundu anake uri hane Amerikana ndari na hoti ucio nikateka gatia na nikio turavuga atiriri wendu wa president witu endaga atiriri mundu uri haria thia kiatia abatire niguo mundu uri Mathariri agauma Mathare atia Mathare tukamenyina atia na Kamau akang'ethe wendu wa thirikari ni ati to kureka mbeca na in fact andu matige kuga ati twathire no ni president witu akiuga hinga athie ikarethi tondu undu andu marathi na gukugana gukujira mbeca ria goka muni 2500 not 3% negire matano hari mbeca icio ngauga ati Kamau korwo nyumba iria iri haria no tuthi tunyite Mathare tugaka Mathare tukanyita gicunji kimwe andu makaheo nyumba makaigira nyumba ici na icio ikorwo ni cienderia andu aya ngiri Mathare ni yambiria guthira na mundu uri wa Mathare ni kata mundu uyu ungi Kamau ngithia andu acio urone maisha na maikagwo ni andu acio marito ona matiri cioro matiriki na ni utweta gwiciria atiriri mundu uri agatukuhiria atia Kamau ngithia kwa developed country ri kuri maundu maingi muno makoragwo kuo na matiendaga mundu waonekane njaga Kamau ngithia guku gwitu Kenya ri na thiwe igira hari onire gicagi kia hindi guku
nĩ kũrĩ aca gũtirĩ tondũ andũ acio nĩ maroranaga nĩ mebangire magĩteithania nĩ tukauga atĩrĩrĩ nayo thirikari ingĩrakora mũndũ ũrĩa harĩa thĩ tũna gĩcambo kĩrĩkũ kĩrĩa arenda president witũ arenda kweheria gĩcambo na gĩconoko mbere ya maitho-inĩ ma andũ arĩa angĩ nĩguo haya good no thĩna ũmwe ndĩronaga andũ menaguo na ũhoro ũcio rĩ nĩ gũtrust nĩ kwĩhoka ndũĩ twanaruta mbeca igathiĩ kamau wa Kang'ethe reke ngwĩre kũrĩa ndĩrona kũringana na twanete bũrũri ũyũ witũ kũrĩ mwe niĩ ngoretwo na thirikari ĩno yothe kuma hingo ya Moi na nĩ ngoretwo na Moi wa Kĩbakĩ mũno thikũ nyingĩ mũno na tũheneti maita maingĩ mũno Kamau na president witũ nĩ arauga open arauga atĩ we nĩwe ũkũnyitĩra mũthũgi na arauga atĩrĩrĩ no wanairwo mũthĩgi harĩa na no ena mũthĩgi ũguo mũndũ gũthakania indo cia mũingĩ no ũkĩrutĩra na ngauga atĩrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe our president na deputy wake nĩ mehĩtĩte makauga atĩ indo ici cia mũingĩ tikũhutio rĩngĩ reke tuge atĩrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe mheshimiwa korwo wendi wa mbeca ici no cioneke ũrĩa irathiĩ ũrĩa ũrenda kũruta rĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ mwandĩkani na nĩ ngũrengwo mbeca icio ciringi icio mbeca icio mũndũ wĩra kũrengwo nĩ ngũrengwo naniĩ na ndĩrauga aĩkorwo mũndũ no agũteithĩka rĩ no ino ngene mũno rũciũ rwa mũndũ rũikorwo rwĩ rwegega no aĩkorwo igũthiĩ cithi mũhuko wa mũndũ ũngĩ rĩ hau nĩ hangĩndua mũno Kamau ona nĩho concern nene ĩrĩ ya andũ na rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũrĩa mbunge Kamau nĩtũgwĩkĩra mĩkakati tumenyerere atĩ mbeca ici cia Wanjikũ na mbeca ici tũkũruta ici tondũ nani naguo ũrĩa mbeca ici ndarengwo niĩ nĩ ciatũmĩka nĩ andũ magire gũtũmĩka tondũ ũkũrĩhĩra aruti aku othe a wĩra o mũndũ 2,500 o mũndũ 2,500 korwo wa Kamau no ithiĩ iruto iria ciagĩrĩire thingĩturwo tondũ mũndũ ũcio nake rũciũ rĩ nĩ ngamũkora handũ hangĩ tũngĩgĩa na mwĩhoko atĩ tũkũrengwo na iruto iria ciagĩrĩire naguo gũthiĩ atĩrĩrĩ Kamau Kang'ethe ngwĩre mbere harĩ kĩndũ kĩmwe ndĩronire president era mũndũ gwĩtwo Hinga aramwĩra mbocoke thiĩ wĩke research rĩngĩ nĩ ũndũ wake Kamau Kang'ethe rĩu mũthĩ ũrĩ Kamau mbei ĩraheanaga ya nyũmba rĩ ĩrarĩ igũrũ mũno ĩrarĩ igũrũ na kĩ ũngĩthiĩ athiriva rĩ nyũmba yakwo nĩ mũcaina rĩ na mũcaina agũrĩte kĩwanja rĩ ĩna raithi kũrĩ ĩno Hinga arauga twendi tondũ ĩno ya Hinga kwanja kĩwanja ti kũgũra mũgũnda nĩ wa tũhũ nĩ wa thirikari ũguo yagĩrĩire gũka nuthu ĩrĩa rĩu rakĩrwo nĩ arĩo nĩ president atĩrĩ we Hinga mwende mkae chini mwangalie hii murore rĩrĩ nyũmba ĩno ũrĩa yagĩrĩire tondũ mũndũ gwĩtwo Hinga agire gwaka mbere katĩrĩ ambe athiũrũke athiĩ Kiambu athiĩ athiriva one nyũmba ĩrĩa uma mbeca cigana Kamau reke ngwĩre nyũmba ya Lavington rĩ na nyũmba ya athiriva ndĩngĩ mũndũ ũmwe Kamau reke ngwĩre gwitũ nĩ Nyĩrĩ Kamau ũngĩthiĩ ũthaya wake nyũmba mbuge nĩ milioni 3 rĩ nĩ andũ aigana mangĩgũra nĩ makũremwo nĩ andũ anini mũno tukwa twike fario na mbeca cikwo fario Kamau thĩna witũ wa Kenya nĩ ũmwe tu na nĩguo nĩ bũrũri witũ na ngiuga handiga gwangĩbucagia nĩ kĩndũ gĩtagwo procurement na bill of quantities tondũ tũrathiĩ tũgeka-exaggerate maũndũ magathiĩ igũrũ mũno tũ-exaggerate maũndũ tũgĩcoka gũka haha wageria kũrora wathiĩ kwĩra mũndũ atĩ twenda wa kanitha haha kwa kanitha nda ciringi milioni 100 na in the real sense nyũmba ĩyo Kamau kanitha ĩyo ĩngĩakĩrwo ĩtarũrwo indo thĩ ndĩgĩkinywo na milioni 25 rĩu kamakia andũ makaremũgia nĩguo akwa nĩ nyũmba ta ĩyo Kamau ũngĩtara nyũmba ta ithuĩ twakaga nyũmba ĩngĩakĩrwo wega na tĩri nĩ wa tũhũ mũgũnda nĩ wa tũhũ ndikuwa nĩ mbeca cigana no nĩnjũĩ nĩ mbeca nini mũno na ĩngĩakĩrwo atĩ andũ matarĩ na tamaa nyũmba icio no tũteithia andũ aitũ mũno Kamau reke ngwĩre kĩũndũ kĩmwe tũngĩtuĩka nyũmba ĩno tũgwaka tũgatongie contractor contractor no benefit timuna tũgwethagira ka benefit twenda nyũmba ĩno ĩteithie mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ ndikĩo twenda nyũmba ĩno ĩgĩakwo rĩ yakwo na mbeca nini no wendi wa president nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ agĩe na gĩikaro kĩega ta mũndũ ũcio ũrĩ harĩa igũrũ tũtigatikage andũ arĩa kũraihu mũno Kamau wa Kang'ethe reke no tũmagucie harĩa igũrũ hanini koguo ndĩrenda kuuga atĩ ndĩ rũgendo ta tũraigana hamwe ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka research agĩkorwo mũcaina endia ciringi 3,000 nyũmba ĩrĩa yake nĩ agũrire mũgũnda rĩ niĩ agire kwendia cigana mũgũnda ndaheo ndikĩagĩrwo nuthu yes rĩu hau nĩho tũrĩ thank you mũno mheshimiwa regio nĩũĩ
Mheshimiwa wa Mbugua ina wekirire irato ciakirirwo ni muthuri tukoya gitio muno president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai wa Kibaki. Ni oigwa maguru ni maiganire irato icio. Kamugire kegwire Mwai wa Kibaki uri akoretwo kirado kiu ni kinene no munegerege wikira no ndakwira haria Mwai wa Kibaki tukoretwo nake makiria ya miaka 30 na kindu kuma 1992 ya twathondeka kiama getagwo DP tuthiete nake thabari icio ciothe na ni muthuri njui muno muthuri ndaragia miario mingi na kama waka ngathe no gwire ati mundu amakoretwo nake wotha muno nini ati kamwana kanini na mundu wa mwicho niguo ke atwike president mundu maika nake gikaro kia mwicho nyini twina muthuri ungi wetagwo Fatima tuikana kuria Nyeri niguo twaririo hora tuthio githurano gia 2002 na twarire maundu maingi muno ari MP riu ari hindi ndari president in fact they twathakia nake hau tukimira ati atwandikira kakadi tonda na business ka twandikira handu tondu ni gutwika president tutikayo korio kiuria ni muna kwa tukimuria na twarigie maundu maingi muno kumbere ma bũrũri witu wa Kenya kama ukora thini wa uthaya gukoretwo na MP aingi muno mbere ya munene mbere ya Kibaki ni kwari muthuri gwetagwo Kega ayoka Kibaki hari gwetagwo Mathenge okuo ari wetagwo Kavi na kama waka ngathereke gwire andu ugira ni itura ya mwenye muno tondu andu otha andu raigwa bara na MP urari kuo kana ure waingira na andu otha ni ahoreri muno mundu ari kuo ni Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki ndio kini watho ni mutumia mwega muno mutumia twete mwete Mĩrũ wa Mbui na Mĩrũ wa Mbui uka itongoria thayega muno na akiutahira wake Mĩrũ wa Mbui uka ni gukiri mundu gitwa Gĩcũkũ Mugambi Gĩcũkũ Mugambi no atakwa muno muthuri nyendete muno na Gĩcũkũ Mugambi ni ndamutwarire otha by the way ni ndamutwarire kuri Kibaki tukimuchagura ni ngoretwo ndi chairman wake ku Nairobi ndatongoragia andu a Nairobi biashara na andu a professional ndari chairman wao na ni ndamutwarire Kibaki ni hanini ndamuchagurire ngiuga uyu no utware Kibaki ugu ni andu nyendete muno na ndojo kama ni mautite wira kuma Mĩrũ wa Mbui ririo kire kuria gwitu thaya ni orire wira wa Kibaki na akiutwarithia na wira magina na mbere na barabara igiakwo na haria kinyirie Gĩcũkũ Mugambi ayo kakioerera agithi na mbere wega na barabara igiakwo na thibitari igithondekwo kura ciatigarite na ni ndokari ngwerera haria matigire na ndike na mbere ndira kugatire Kamau ni andu marigagwo ni utongoria ti uthiwe urute wira waku urutaga wira murute ugathi na mbere tondu urakora wira utagwo na tariwo muthi ukamuno ngwire atiriri ni ndikathi na Gĩcũkũ Mugambi gutuikaite nawe ngamwira njira atiri hana wakinyiria akakije hari ndakinyite haha ndathite ndigite haria tondu riri ni bata wakwa ni mundu wothaya ateithike bata wakwa Kamau ni kumenya atiriri thibitari ino yakinyite ha Gĩcũkũ ni murata wakwa ri no gitu twacenjanirie tondu no tawuchetwa cenjanirie no ginya tutwae nake ndimuria ati ha wakinyitie ha watigitie ki haha na Mĩrũ wa Mbui nake no guokire na nikio igwa wotha utikorwo bara utha ukorwo ati atongoria ni maranagiria ogwo wendo kuga ati project yo ni yangania yo ndigo twarithia na mbere ngwajia yako njeru beke gwire Gĩcũkũ kama gwaka ngethe bũrũri uyu haria uthukiire ni maundu macio gutuika ati uragia ati ucio rai kwenda utaga wira ona ahanagwo ara ndakutaga na cagurwo ni na wira ake rakinyitie hau gaka nda hinya ria rire wakinya haro ne gerio cio ngi na andu magaguthima ati Kamau gwaka ngethe kuma hari ni wathondekire makiria kana ni uthukie wathukirie wagire guthondeka wira ucio wethondeke wega utwarithie mbere kurigana mundu ucio atwarithagia Kamau reke ngwire Kamau gwaka ngethe mbere yo niguo andu acio magatuika atongoria kuuri kuri kiama twetaga ODA Other Development Association ni ndatongoragia andu acio na Gĩcũkũ Mugambi na hari mundu ungi mbere andu acio matongoragia ati uthaniki irenda mai irenda thitima irenda kiria kingi maundu macio no muthi na mbere Kamau gwaka ngethe ugwa tongorio thaya ri ni maikaraga thi makauga uthaniki gutrai nakio tukariria tukaiguithania nikio ndira kuga atiriri kira tukia Mwai wa Kibaki ni tuukete gwitindika tondu atindika uri wike tondu atindikira andu uthaya kuri andu ingi muno na riria twathia na Mwai wa Kibaki ugira Kamau gwaka ngethe uthaya kuri cukuru nyingi muno na cukuru twakaga na harambe na guti harambe Mwai wa Kibaki ekaga akagutuma na jitu au akamwana gakwa uka getwo gathitu eka harambe cukuru twakaga na harambe kuma hindi yo ni anyitithanirie andu thaya muno
akionia andu othe atiriri ni gutwarana hamwe na nikionaga andu othe andu kaigua bara uthani nya muno igwe ta ria tweka campaign na gicuki tuticokanagiria uru twaragio wega muno issues na ongorora ni Kamau ni ngoretwo hana uguo na ni njui ati uru wothe ni uthi na mbere. Good, thank you muno. Studio mwiroreri twina mheshimiwa wa Mbogo wa Wainaina Mount Kenya niwe mubunge wa Uthaya hena ndeka ta ithano guo tuikirie no tutanakiria mheshimiwa ni njiguite he ngumo inginyeire kuma kuri Uthaya nyonaga message nyingi muno cikioka haha cioro radio giakagira andu nyumba wakora mundu tari no hoti utari na hinya ukamuiga maica mega ukamwakira mecira mau warutire kuna hihi urekogo ni tondu wake tondu ngumo yo ithiete thi ngima Kamau akang'ethe gwiciria ni thiini wa Uthaya ni ngoretwo kuma kiria ndakura Uthaya 1987-86 ndambire wika maundu na ku Uthaya na ithomithirie ciana nyingi muno intura ya Uthaya ni ithomithirie ciana nyingi muno na ndiendaga siasa nie na ni ndakata maundu nini muno twa guteithia andu kuiguira tha Kamau ni ithomete na thina muingi muno gwiciria ni ngigima ndagimarire kwa mundu hoete wa ukoma tondu akina kanyumba kwa ndingihotire kwiyakira ni mundu ndimwite thina muingi muno na Kamau ria twekaga siasa ndathire kundu kumwe tuthiite handu athiite gucera na twathi twari Uthoni-ini no ni kuri andu mokire hari ndigo tiagima ni kumeo kana helicopter igiri kwa twathiaga Uthoni na ndaitwa na ndereba kwa ngimuria ngiona nyumba ya ndoro ngiuga ndereba haiya ke utwa nyumba cia ndoro riu ngimwira he ni ndamaka no ria ndathire ka siasa ri ngithiruka ri ndathire kundu twithire ka siasa ikora kwina nyumba ya ndoro no ndaugite kundu gwika utwa nyumba cia ndoro ngimenya na gutu ni kwa nyumba cia ki cia ndoro ngiuga ni Ngai agende nyone gitiri kiri ninga na nyumba ici o rio ndwika siasa kama ni twathire nyumba ingi tukigwa bura ni aura na twina kukia na kiundu kianda riu tukiya siasa tukigira kwa mundu nyumba kwa wa bura kama ndo keguthagie kwa twathie kwa wa bura kwari kuru kuri kwa twarija tondu mai ni maurire ginya guku nyumba thiini ni ndakirie ngiuria atiriri niki gituma maundu ma monekane ngimenya atiriri twathie gwitu kuinuka gicagire tukinyaga haria town center mundu agathie gwake gutimuthia na kuu thiini kumenya uria guikarago ndugiuga ati ndathurwo riu ningeciria kuni maundu mariku macio riria ndagithurirwo Kamau ni twaikarire thi na andu aria kamiti twaikara nayo na tukambia kubanga uria tuguthondeka homecoming ngimenya ni ndigithondeka homecoming kia mungiheke homecoming kaba muhe kau twakire nyumba cia andu iri guku na ngiwa kwambia kuoyo nyumba cia andu iri kuu twire guicenjia twambiria kaundu kau ni kanyitwo na atakwa ingi muno nginya mareja wa bururi makijia no ambiria kaundu kega muno tuguteithiriria na tukambiria undu ucio nao na ni kaundu kangenetie muno tondu ndigwaga gite kindu hari koira kau tondu twakira mundu uthiaga Kamau akora mundu aina ciana mugwanja kanyumba gake ni ga 10 by 10 kana kamwe mwana kimwe nenda kugimara tondu ni akirikirie na kugimarira nyumba ni 10 by 10 na ciana ni mugwanja na kuruga makwarugagira nja kiroko makakuja nguo ici tondu iciara guo-ini ruga makererwo haguo magekoma ngiona thina ucio nwane ni hamuno ngiuga rwario ni kumateithia tugathia tugakira mundu kanyumba ka rumu ithatu twathi tugakaga uguo tugakamakorogera ngicoka ngora Kamau o hindi uri andu maritwo ni ndutu Kamau mundu aria ndutu niki ni giko ungithiuta mundu ucio ndutu icio Kamau na nduna cenjia hau matuma matigo haria ngiona nyumba iyo ri niguo mundu ndutu igathira no nginya mwethere mai no tiga nyumba iyo no akoroga niguo igathambio ndutu ciige atia tugakiuga nyumba iyo no nginya igakorogwo twanyitana na andu ri ndwakire nyumba nyingi tukinyimba taigana rimwe na ni majirite arata kwa ndirata ingi muno kama no ndutire biacara makiria vote miaka vote guku unengera mundu wa kuta mabati nywere na mutwe bao nywere na yote mishimari na ritu ndarekerea na nyumba hiyo kama utwakaga tibe utatire haga fundi acha to tuthia tukoria andu rwa kone sabruke tugaithiru gicagi twakuga nyumba ira ndagwa kuma twire ario andu akanitha na andu cimari ku tukaba na nyinyi mugaka no mutu ni tukagura ngima mutu wa ngima na mboga na matumbo tukagura na nyinyi muke mwake nyumba iriku no rangi ni itu undu ucio kama ni ungenagie tondu ni ndiga guthie na gukunja ngima na kuja giukira buri wa Dubai gicame na mundu umwe kuria Rũciinĩ akinjira ndimugeithia ndamugeithia akinjuria kaniuri memba mingi mwena no akinjira twarikana we no wandu ari cukuru Jiris we aya
riu athiria kinene hagi tugaginya pilot riu ndakenio na ginya ngita maithori ngiona mundu ateithie ndarikina mutwarie ginya university no kumautu tigana nake ndakenire muno ngona atiriri uguo andu handithagia amwe ningacemania nao ni ndithite ringi muno kama guthomithia ciana na ndirikanaga Kibaki atuika president hari muthuri wetagwo Munge ni wateithagia ciana kuri otha akarehera Kibaki ile itaina mathina Kibaki atuika president muthuri ucokire gwakwa binashara na mukwanju akijira we Ngai ni akurathimite ciana irathimire Kibaki no gucoka guthomithia na ningi mwe no gudikaga na ni thomithagia ciana icio na nginya umuthi kwa ciana ndithagia na ndika maundu macio kama undu wa kwionania ni nyenda kuririkana ati hari kindu kimwe nderiruo ni muhunjia wakwa miaka ndina kundu mundu tene muno ngiro Ngai akuheaga indo igutungatage no muteithagie umutungatage na iguteithagie gutungatira Ngai kama u ti kindu kingi ngumetono Ngai ndungimuhe kindu ni mundu ucio wake rira wa mutungatira watungatira Ngai na kio kiu kingi wekate aico akijira atiriri o hindi o mundu ucio muhunjia akijira atiriri Ngai ekuhe indo wae kuutithia wira uria agirire ni agutunyaga akanengera mundu kuhota kwonjorithia indo icio riu kimenya ati nani niguo menye ndike gwitunywo ri ndukire ngutero ndado ni muhunjia riu ni njigua atiriri guteithia mundu kama u ni wira Ngai urau ne kunteithia rateithia Ngai good kia mwisho nigetha tuhomuke Mheshimiwa Mount Kenya no ti CDF urahuthira CDF ndirokira kama u CDF ri CDF kimo wabici ikoragwo na maundu mayo ne bangeirwo na ndungiute ona ukeka audit ya CDF igitwo audit yayo ri ikagirwo ati turekire maundu ma githomo maya ma security maya na ma environment maya ukihutia ciringi beyond that nuko no muthi uyu kwina kindu gitagwo dispensary dispensary ndethire mwana wa county ona ya governor ndungimiteithio no gikwete na rangi ti yaku yo ndungihaka rangi hau acha tondu mbeca ici ibangeirwo na ndungihutia mbia cia CDF naguo njoge ngwire kama ungithie urore gwitu kona urie mundu thiini wa Uthaya constituency andu aria haire CDF gutire mundu no umwe uri wa complain matire mauga matire mona beta icio tondu hari kindu kimwe kama ujiki ningura ndira manager na njue ku manage ni hota ku manage maira macio makwarutaga na ni njende ya ku manager muno ni ndamenyire bia cia CDF cia basari kureithiaga na kama ungita andu aria mena thina haha nja urugame hari njue mundu na thina oke mutandi ngiuka ndu ngikira andu mena bia cia basari mokeri muthenya moke mararaini hau gutire mundu ina hinya ukaga and that what we did yes twaheire andu othe metithie mbeca tukimahe othe na makiganira othe na igithi nyingi muno na makiganira andu aingi muno tondu hindi uri andu amokaga na ukurungwa metha matiguka riu ona basa eteo ndiraheanirie uguo na andu marakena muno tondu wa kumenya ati kiria ndibatie nie ndiraheirwo ira Uthaya wa gutongoria indo cia Uthaya no tugwathi kura indo cia Uthaya na gwitigira Ngai Thank you Mheshimiwa ona miario no ndona yekirwo mukode ni mundu gwitwo Mwangi OCS ajira uguo Mheshimiwa Kamau akwira akiriguo twambe tuikirie ni turacokereria twina Mheshimiwa wa Mbogo wa Inaina kuma Uthaya Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja broti cihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka no nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank cirendio milioni 2 na 500,000 no urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kwa arwaru aria mekitwo total knee replacement ni wega gwika mazoezi uhote gucokerera muturire waku. Ithe wendo kugite ate baba wao ni aina na muteti munene guku. Mubango wakwa thukanire biu na riu ranbira ri thina-ini ungi. Niki urenda? Ngone moingate cukuru. Akorwo ni kuri undu urenda twarie, no tuthire mukawa-ini ungi hwa-ini. Good, thank you muno. Ugethi na mbere kwirorera iNooro TV he mundu etagwo Macharia wa Sabe Grand Hotel kuria Kandara aranjira kama ugeithia Mount Kenya muno mwire gukinyeria riu wira uria araruta turawona na tugakena. Ucio ngi nake ugukugeithia mweshimi wa Mount Kenya ni mundu gwitwo Boro wa Mureithi ario kuria by the way Boro ni wa kuma Thaya tareke guthomera uri andika mweshimiwa kama ugeithia mweshimiwa wakwa muno ni tukenaga tondu mweshimiwa ni muoneki matura-ini kaingi ni arutaga wira mwega muno kuri Thaya maundu ambiririo na atari atuika MP athomithagia ciana nyingi muno we mwene gwakira andu matehotete nyumba kurihira andu thibitari na aria endwa ao mahingiririo mochari mahuruka akariha na makiria kurugama na kanitha nyingi hari development ciao. Koguo Mount Kenya we mundu wa andu njirira mweshimiwa Thuti Primary ikurite muno ni renda facelift ya rangi peke yake aturorere hau akibanga wira turirie mweshimiwa aturorere farafara twekire public participation na MP ucio wariho farafara yumite Gakena guthie kwa Inoi na iria ithiete St Alexander Catholic Uthaya na Mount Kenya no kwagira iragira. Boro wa Mureithi ino iyo message ne jwandika na itha igima ni andika message ndaihu muno no ni njega reke mweshimiwa shokie maundu macio mero thukuru ya primary ya Thuti ni renda facelift na farafara yo ya Gakena guthie kwa Inoi. Thengi muno barabara yake na kama guthie kwa Inoi ndiamia mwene yakirwo public participation na barabara yo kama une gwakwo tondu nderandu atiriri ni ndokire gutaira uria haria wakinyite na maria manginyongereire na barabara ingi turongeire kama nyingi muno ni nyambiririe gwakwo imete okuria kagice gathie ugwethie kundu gwitagwo Kinu irige kundu gwitagwo Ruruguti ithie nyite kundu gwitagwo Ihara ithie kuria ithie kundu gwitagwo Gituge rige kundu gwitagwo Kirangi na icoke ithie rige kuria Mukuru-ini na ngerige kuria Mtetu barabara icio kama ni gwakwo ciothe na nikondera andu hatiriri ni ndathurwo ndambia guthie gwetha kuria mugambi akinyitie na tuikathi nake akijia ndiguru kinyitie wira haha na kama ujeraga andu atiriri tiga ni undu wa thiatha cito ciathukire guku bũrũri witu wa Kenya kama mundu ugithie wabici utwike uherie mundu wari CEO handu ni oka ukuhandira offer na ni kwagirire ona ukugwitwa akwo ni MP akiuma kahandira rogi offer ucio buroka igwa kamwira handira akinyeti haha ni ndoreirie mugambi uhoro ucio wothe na akijira bawe ni ekirwo public participation na ndimiro meire Kamau na no ngwire ati nditena nganja ni thire ginya kwa CS tukari na PS tukari na director wa barabara icio ciothe na ni moyo ugwate undu cio ndirarumirira
na barabara ni gwako Kamau na ciothe barabara icio ni ndatindika nacio Kamau ngwire uhoro wa cukuru mauga ya Ũteti primary mundu ucio wari akono aririkana wega muno rada icema ni wa CDF rigo ya mere wa boy cukuru ndamithondekete na Kamau reke ngwire kiria githukitie bũrũri ũyũ witũ ni ngwirire haha ni kindu gitagwo procurement ugathi ukenderia mutungi wa rangi ukenderia mutungi wa rangi ukandika ciringi 20 na mutungi ucio urakorwo wa raithi ugacoka ugithie kuhakwo urocoka nene hiyo muno ukagucio muno mbeca kama ni cia Wanjikũ na ndirerire andu ndiramera ati cukuru cio thaya miaka ino 5 yuko rihana academy na nino ndimauge haita kufucia ni moya ndutaga wira cukuru iyo tukirikia kuheo mbeca uguo tuteire mbeca tuheo mbeca CDF ni urocio jerekeire na ndiramera cukuru tiga orangi wike ndera kwira andu cukuru citu gutire mwana wagikurangaga ndoro cukuru yagire ukorwo mwana ucio agithie au maramini akaingira cukuru kiratu yako akigirika makihana uguo tondu mbeca turahe ne thirikari nyingi muno Kamau tugatumira mbeca icio uru Kamau ndigikwirwo muthi uyu uria kirathi kirakagwo tene no uria kirakwo muthi no make muno kirakagwo ate Kamau kirathi tene urathi akahana contract kwa contract ya kirathi mundu ukuwa ni ndu meke tenda Kamau ile ciekagwo o tenda twitweke ni formality no tenda ora na kirathi mundu ari 2.5 million kirathi kiria agirima ya matara to Kamau mbeca icio gicio igakuta wira uko mbeca cia kirathi 2.5 million cia igiria cukuru iyo iutera cukuru iyo iwa kirathi ihakarangi ciekere window pane ithondeke kindu gitagwo thitima ithondeke nginya wabici ya arutani ito mbeca ni nyingi no imanage wega na nikio ndiraugire atiriri wira tukuto thaya ri tukuruta wira na public na labor based ati twathi ko tuthi tugure rangi tuka twa andu akuwa cio mahakerangi nyo mekuruta ira ucio akwa ni kwikira tairo icio iri gwikira irathi icio ri kuri mavundi mari kuma tairo andu mutimia akoroga thimiti haria nake mwanake muthuri agekira ateithia mundu haria gwikira tairo twanyitania ira ucio thi mundu akuheo mbia cia muthenya ucio mbeca icio igutugwo itura ririku na mbeca icio ikutaira munene muno uguo njire mundu ucio arore muno gwikinya mwaka uyu yathira cukuru yothe igukwe cukuru thaka muno ndimithondekete kagira good thank you muno hekiria nderwo nguria ni producer wako etagwo Joan ni neighbor yanyu kwao ni kuria Mathioya aranjira barabara ya kuma Murang'a Kiriaini nginya Uthaya ti njega muramiendera atia Ũtongoria barabara iyo Kamau kindu ciumia igiri thiru ni ina public participation to nenda guthondekwo na ni maundu ma thirikari Kamau ti andu ni andu mategeragera ri thirikari tu ina maundu mega muno maitu na barabara iyo ekirwo haria mairo-ini na gikirwo Kiriaini uguo barabara ni guthondekwo na ni ndathondekwo haya good how far ukinyitie horo wa my irrigation kuria Uthaya Gathũmbĩ technical and polytechnic nayo ukinyitie ha ni John Gatia urakuria mushimi wa Mbugu okay no wega muno Kamau mai makurima ni ndigwi ha onge bera kwira ati ndirwe na mai wake baki ari MP Auma vice president twagire ati Nigeria ati Uthaya ukagira mai makurima Kamau ria ndaingiririe uguo na gikacia ndagwire ndenda mai makurima na Kamau ni twathurwo uguo tena mubunge wakora mukura intreda ukagucia itwaikarire tukiuria mai makurima mangioneka atia ni twathire na tugithie gukwa na NIB National Irrigation Board tukimera turenda uhoro wa mai makurima Ũthaya na mukuru ina tetu na twaheirwo officers engineers kuma guku kwa NIB tugithie nginya kure Mount Kenya na tugithima demu nene muno na kokwe mundu athikeirie riria twari kura mukuru-ini kagucio ni erire deputy president ati twathimire demu ikwata kuhe mai mukuru-ini na tetu no Ũthaya na demu yo ni thie na mbere iri gukwa NIB itwa process demu yo niguo andu Ũthaya matikana heo irio ringi na mahote guthondeka utonga muingi muno kama ureke ngwire kono tugena mai makurima utonga wa constituency ithatu ungihoma demu ingihora kurikia uguka maita mana uguo nayo thirikari ingiona igoti maita mana uguo bũrũri witu no wagire na mai macio ni mathi na mbere na thirikari itu ni twatwarie nginya kwa NIB na ni ma process on the process kama tukiuga ati tuna andu acio gwitu tukiuga mai macio tugwikira ri itukwa tumai tungi tunini ungithie kura mwena wa kura gwitagwo Kimumu ndamateithirie na mai ungithie handu hetagwo Kamoko
ndamateithirie na mai na ndamagurire fethi ntari MP na ndiri kana ndathi kura machine made hagera boko ria kwarite riwa makaje kuria boga eno kwina riwa to no atugurire fethi na rĩa ndakiririe gũka mũndũ twathire ndĩrathi nginya kũndũ ndĩrathiũkire mũno nĩ ũndũ wa maĩ macio ndathi kũndũ gwĩtagwo Kaharo matimona maĩ tondũ kũndũ kũu kũrĩ igũrũ wa mũtitũ maĩ mothe arĩa mekĩrirwo nginya ma kũnyua rĩrĩa maĩ mekĩrirwo rĩ matingĩhotire kwambata na rũgongo rĩu ndathire kuo tũgĩthiĩ tũkĩthiĩ ngĩaria na andũ atana tũgĩthiĩ na andũ akĩrĩ ana tũgĩthiĩ tũkĩmekĩrĩra maĩ rĩu nĩ marekĩrĩrwo maĩ acio na nĩ mahetwo indo cia gwĩkĩrĩrwo maĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩona andũ arĩa matarĩ na maĩ tũgwĩka atĩ nĩ ũndũ wa gwetera ndemu ĩrĩa ĩgakũra nĩ ndemu nene Kamau ĩrenda makĩria ya bilioni ta twendi ũguo rĩ no gĩa twethe ũrĩa tũgwĩka solution ya mbere first aid tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria gũthima maĩ Kamau no ngwĩre atĩ ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ metha-inĩ yakwa nĩ ũkora drawing cia maĩ macio mothe ma kũndũ gwĩtagwo iria-inĩ na Karĩma niguo maĩ macio mothe nĩ maikũrũke kũrĩa gwĩtagwo Cinga twekĩrirwo maĩ ma Shagacica maĩ manini ma kũrĩma Shagacica Kamau no ngwĩre atĩ nĩ ndambĩrĩirie Shagacica na ngĩgwo ha TV-inĩ ngĩaria TV-inĩ ha no ngwĩre ũrĩa chairman wa mũradi ũcio wa Shagacica mangorire gwakwa mũciĩ makinya nĩ marenda gwĩciria ũhoro wa maĩ na matirĩ na mbeca cia gũcora maĩ macio ngĩmera tondũ ndirĩ wa kĩrĩa niĩ ndiarĩ siasa-inĩ hĩndĩ ĩyo makĩria mwenda mbeca makĩria makwenda 400,000 na ngĩona ko maĩ mane magateithia andũ rĩ ndautire mbia ciakwa ngĩmahe 400,000 maĩ macio maĩ tondũ mathimire thirikari nĩ iraheanire mbia over 250 million maĩ macio marekĩrirwo nĩ maitĩkĩte rĩu nĩ maratũmĩka rĩu ndagĩka ĩno ũguo njĩra andũ athaya atĩrĩrĩ nĩ ngoragwo na wendi mũno wa maĩ ma kũrĩma na rĩu cima icio igĩrĩ irathirire ona korĩ maũrĩa kũrarĩ maingĩ matũraga kumathimaga maĩ macio twambe twĩkĩre maĩ ma kũhota kũrĩmaga marĩa maingĩ magĩgoka nĩguo nĩkĩĩ gĩkĩ tũrarĩma nĩkĩĩ kĩrĩmagwo mũno kũrĩa ũthaya mheshimiwa na nĩ kĩndũ kĩna thoko na ũkĩaragio ũhoro ũcio rĩ kwĩ mũndũ njĩra mũmbunge wa kũria ũkĩũria kĩ ũrĩmi tondũ ũrĩmi nĩ devolved ũrĩmi nĩ wa governor no ithuĩ twĩ mũtongoria twa mũthura nĩ mũtongoria kĩrĩa tũkũrĩma kĩna thoko na nĩkĩĩ gĩkĩ tũrarehe maĩ tũrĩme Kamau reke ngwĩre ta rĩu ũguo gwitũ andũ marireaga na kahũa na macani kuma hau mũndũ atigagia kĩndũ half an acre kana quarter an acre ya kũrĩma irio Kamau ũkona quarter acre wĩna maĩ ma kũrĩma rĩ ndũgĩkagũra mboga ndũgĩkagũra nyanya ndũgĩkaga irio cia kũrĩa tondũ maĩ marĩkorwo hingo ciothe akorwo majani maya ma Kamau ũkona maĩ ma kũrĩma rĩ ta rĩu kuma mweri ũrathirire no cio ũngĩ rĩ andũ matina tũmajani gwitũ na mũndũ ũkoragwo atĩ arĩaga majani ũrakora mũndũ ũcio ona ndangĩgũrĩra nginya mũtu kwa ina maĩ ma kũrĩma Kamau majani macio nĩ mangĩatuirwo ũngĩtara Kamau we kilo ya 20 cia majani ũtare mĩeri 2 tũndũ kilo icio iyo nĩ athara ya thia mĩeri 2 na kĩhana kĩronda ũngĩkorwo nĩ wagĩa na harĩ utano na income ihana kĩronda gucokia kuonia kĩronda kĩu gĩtĩka thikũ nyingĩ mũno tũkoria atĩ twĩkona continuity ya kahũa gaku no ũratua majani no ũratua ng'ombe yaku no ũramĩhe thara ũgakona iria ũgakona majani no ũgakona kahũa Kamau gucokia thutha nini ngwĩre atĩrĩrĩ rĩa climate yarĩ njega gwitũ rĩ mũthenya wakwa thiaga bengi akarigwa gũthiĩ bengi ĩrĩkũ tondũ kwarĩ bengi ya iria ya kahũa ya majani na tũ ciothe ciĩna mbeca rĩ akarigwa kwambĩrĩra rĩkũ rĩa climate yathũkire Kamau rĩ ũmũthĩ mũthuri wa gĩcagi rĩ ona ndarehũnia nda tondũ ona ciana ciake ciherire kũu tondũ climate nĩ ekire atĩa rĩu twenda gwĩciria atĩ Kamau mũndũ tũngĩmwĩkĩra mbeca mũhuko atĩa mũndũ angĩkĩrwo mbeca mũhuko tu no maĩ ma kũrĩma Kamau itũra rĩothe nĩ maĩ maingĩ mũno constituency ona nĩ njũĩ nyingĩ mũno na Kamau reke ngweta rĩu ũndũ tondũ kwaurire mbura nene mũno nĩ yurĩte rĩ maĩ macio mothe marahĩtũka magathio iria-inĩ mathiaga kĩanda no ko Kamau twĩna ndemu turauga rĩu ũmũthĩ ũrĩ mũndũ wothe angĩrĩ mũgũnda Kamau reke ngwĩre tũngĩgera maĩ ma kũrĩma nginya andũ atũratĩrwo kĩnena gũkũ gwitũ maũtĩke atĩ mathiĩ kũrĩa kũnyua karikari kana mareka atĩ matũĩkamona kũu mangĩrĩ wĩra mena maĩ ma kũrĩma ũguo twenda kũempower andũ acio magĩe na maĩ thengio nĩ nderirikania ũhoro wa kĩrĩa-inĩ Kagica nĩ kũgwetete ũhoro ũcio ĩno ĩratanywo kũrĩka rĩ kĩrĩa-inĩ Kagica ona yumĩte mahũa-inĩ Kagica barabara ĩyo Kamau ona ira ndĩrarĩ kwa injinia nĩ ũndũ wa barabara ĩyo na tũrarĩrĩria mũno barabara ĩyo tũramĩarĩrĩirie tondũ yumĩte o mahũa nĩ ĩnyitanĩire na Mũrang'a kuma hana mahũa-inĩ ĩyo nginya Kagica rĩu tũramĩnyita tũramĩgayania ĩno ya kuma demu Cinga demu gũthiĩ Kagica na ĩrĩa ya mahũa-inĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo barabara icio ciakwo different Kamau maũndũ macio nĩ twarie na injinia na no njĩre andũ akwa atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo na metere tu hanini
tondu nä mamenya factory tuga nä mbeca itaumite barabara yo nä heanire nä mahea contract nä må heane na nä gå thondekwo. Haya, good. Rä u rä ke gå thomere message ya tå mo nä må ndå å retwo Amos Mushiri må ndå no amo arä kå rä a rware geithä må no brother Amos Mushiri. Kamau salimia mheshimiwa sana gå kå ithuä tå mwä taga kä rä ma Mount Kenya tagwo Mount Kenya wä må thuri mwega nä guo ndä rerwo he andå må cemanagia ngoima ya veterans. Wa mbere ndä må congratulate nä å ndå wa basarä yagairwo wega må no gå tiarä na mateta. Wa kerä kwenyihia gwake na ũtana wake. Haya, wa gatatũ ũhoro wa finance bill mũthikĩrĩrie ground ĩroiga atĩa. Wa mũico andũ othe aya mamandĩkaga ciũria ndaihu no nĩ gũthoma mũno. There is an outcry about Sugar Tea Factory Board wants to sell some land property in Laikipia and Nyandarua without farmers approval. Kandele mheshimiwa intervene. Na tũmũcokerie ngatho tondũ mheshimiwa ndathutũkanagia mũndũ wa Azimio kana Kenya Kwanza. Ngatho nyingĩ nĩ kũhe mũgwerũ wĩra mwanake ũrĩa wa jeshi ti ngenu chairman wa youth. Message njega. Ũhoro ũcio andũ acio nĩ kũmateithia Acinga. Kama wĩkĩte ũguo ndũĩ rĩu factory ya majani rĩ nĩ irĩ na mĩtaratara yacio na rĩu tarĩ ndĩ mũteti no nginya bimenye ũndũ ũcio ũrathiĩ atĩa tondũ ndingĩamba kũingĩrĩra ũhoro wa majani na tondũ nĩ ũkoragwo wĩna directors na chairman nĩ ngũbuata ũhoro ũcio nginya ndigĩrĩra iti ya mũkurima tondũ niĩ Kamau Kang'ethe niĩ mũndũ wakwa nĩ mũkurima ti mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ no nginya ndigĩrĩra iti ya mũkurima nĩndamĩkinyĩra na ndĩmere atĩ ndigwĩtĩkĩra mũkurima hinyĩrĩrio harĩa ndĩkora mũkurima anjikwa kĩhinyĩrĩrio hau nĩho hakwa naguo. Good, thank you mũno. Warora rĩ Mount Kenya rĩ mheshimiwa wa Mbugu andũ aya nĩ ũrona ta magathi ũguo magĩa ũrũmwe anyway ndarorire Gĩkũyũ ndĩrona he andũ megũkĩhĩtũka ica ikuhĩ mũno na ndikuga nĩa no ngĩrora ona ũrĩa mokĩte Nairobi na ici nĩ cia mĩhehu mwĩroreri mũtigathi kuga ndĩ tribal hena andũ mokĩte na nditi ĩho ndeciragia ũhoro ũcio ngaigua ngona Gĩkũyũ ta gĩgũtindĩkwo mũno gĩkinye ũkeno ũrũmwe wanyu biacara-inĩ na kĩ tondũ andũ acio maranyitana magoka makagũtha burati nyũmba ngoroba ta 20 makagayana no ithuĩ niĩ ndenda gĩginyane ndeika makanyitana magatũmwo makarehe container ithuĩ twenda gũthiĩ ithuothe ũngiuga atĩ hau mheshimiwa Kamau Kang'ethe ngwĩre bara ĩrĩa tũkoretwo nayo bũrũri witũ wa Kenya nĩ kĩndũ kĩmwe mũgĩkũyũ kwata kũririkana mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ na twendiwa atĩrĩrĩ ndimũya gũgũtiũragĩra Kamau ngwĩre mũgĩkorwo mũkĩrora mwanyũkwa rĩ thũ yume na njarĩ ambaye mũtige bara ĩno yanyu mwae mũhũre thũ wona thũ mwahota thũ rĩ mũke mũrũe yanyu no njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraruta biacara ithuĩ mũgĩkũyũ harĩ kĩndũ kĩmwe twarwarire na no njuge haha ndorete TV ĩno atĩ wahĩtũka ũguo wona nyũmba ya Kamau Kang'ethe nĩ ĩratũmwo hĩngwo tondũ Kamau Kang'ethe nĩ mũrataguo no akora ya mũndũ ũngĩ gĩakwa ndũhĩkagwo ndũigua ũru ũcio na mũndũ ũcio tũtige kaũndũ kau twĩciria tũngĩkũrania na niĩ Kamau Kang'ethe ngĩaria haha TV-inĩ no njuge ũũ andũ arĩa marutĩte biacara gũkũ Nairobi mambĩrĩirie biacara cia handũ arĩa mokĩire gwakwa nĩ aingĩ mũno na niĩ ndĩmatarĩte ngera mũndũ ũka niĩ ndikwenda kũrĩa mbia ciaku wenda gũthiĩ kũiga wĩra kũ Mũrang'a gũthiĩ kwa mũhĩndĩ ũyũ akũhe indo na ngahũrĩra mũhĩndĩ ũcio he mũndũ ũcio indo nĩ ngũmũrũgamĩrĩra tondũ ndamwenderia haha ngũmũthiĩ kũmũrĩa baida no ndĩramũteithia nĩkĩ nĩguo mũndũ ũcio nake ambĩrĩrie gũkĩra. Kamau reke ngwĩre korwo no tũnyitane ithuĩ tũnyitane wega tũgĩthiĩ kũraihu mũno Kamau reke ngwĩre ndĩ mũhũri wa biacara ta rĩu Kamau nĩ ngwaria tondũ warehe ũhoro ũcio wa biacara haha harĩ kĩndũ kĩtagwo ndĩmwĩretwo haha ĩno ya tax ya kuongerera kirikas na kuongerera cuma na indo cia mabati Kamau kaũndũ kau ũgĩkarora wega na njĩra nene ũndũ ũcio wokire last year wa kuongerera indo icio na rĩrĩa wokire andũ arĩa mathondekaga indo icio cia thimiti nĩ mathire magĩ complain magĩkĩrĩrwo stay magĩtĩkĩrwo tondũ rĩu menye ũrenda kũ-empower nĩ ũndũ wa kũ-empower mũndũ ũmwe wempower mũndũ ũmwe rĩ akora control andũ aya angĩ Kamau biacara rĩrĩa mũraruta mũrĩ aingĩ nĩrĩo bũrũri ũkũraga no mũngĩtigĩra mũndũ ũmwe wĩkorwo na monopoly ta rĩu ũmũthĩ Kamau
kuri andu mugithi bara icio the ciana guku Thika Road na guku bypass ni ukwenda ikumarathondeka mabati na indo icio ingi no kuri ibati matangithondeka tondu hari mundu wathire agithondeka close daka ituika tibati riri goro ri project ya goro andu acio mokite Kamau na so to say to ndeugira ha TV ni ta kubucia ati andu aria ria twambirie kuta uhoro wa biashara Kamau mundu ucio ambirie kuga ati mambirie kuga ati andu matie ku import indo ta mabati tuthondeke guku turathondekera guku kana mundu areherwo material athondeke guku athondeke guthondeka na wandu aitu magithi makirehe machini mathondekerwo ma import material makugura machini mundu akiona andu mareherwo material gwika ati ungi agira ithondeka machini nene ya guthondeka ro material icio athondeka machini yo ri acoka mathi mathondeka watho ati mabati indo ta cuma ri na indo icio tika import ringi tugure mundu riku mundu aina end point haria mwisho Kamau ni athondeka ibati riu renda guthondeka cuma endo kagure gwake ugathondeka ni athondeka haria mwisho at the end of the day mundu ucio au control biashara ino yo ayange mahinge Kamau gutiri mwana ciara muthenya mwe na gakura ona ithu ona kiambirie gukuruma uguo ni handa anegana kuga atiriri ati biashara ikoresho egemeirwo mundu umwe na nikironire andu athimiti manegenire na andu abati mane makoregero nao no twakorwo ati tutiranyitana kono tunyitane ithuothe andu aya biashara no tuigwo mugambo itu thengio ri kwenda ugi horo mwashimi wa kirima wa buga wa inaina no kiugaga horo ri ni nyenda mundu agatiga atarana kia itu na ile itu okay wa mbere ngomba gutara andu aitu ndimere ni ndi mundu wa biashara mundu abagiria haria thi ugathio kiambataga ngathi wakinya hau iguru ndambirie kabiashara gwa kanini muno na ngigwo kuri andu moyo uguo kare kabiashara kanini muno no muthi biashara yakwa igitoro biashara iria cia andu aria cihote kwirugamia nginya hingo ya covid nginya misukusuku ile kurokwo ni imwe yayo ungivumiria uri mundu wa biashara ni ugukura ndirathire Kamau ndirateithia andu na kugwitu na ndiramenya ni ngumahungurira kindu gitagwo tuida citũ tũnyitwo kũmonia ũrĩa mangĩhota kwĩkũria na Kamau thĩinĩ wa tinoguo nĩ wa andũ aitũ anini andũ acio ndathire ngĩmagũrithĩria kamacini na ngĩmwĩra mwĩthondeka chain link na ngĩmagũrĩra chain link mambĩrĩrie gũthondeka no mambĩrĩirie mbara o hĩndĩ ĩyo ndĩracoka maroka manjĩra nĩ mona order Kamau tũci na ngugĩra TV-inĩ ĩno nikĩo moraga andũ ngoro tondũ ndĩragũgũria andũ acio na kĩotha ngathiĩ ngatha andũ macini tũu ngathiĩ ngamatwarĩra makambĩrĩria tũraiti industry ũguo tũnyamũ tũnini tũthondeka tũmahiga twa barabara gũthondeka chain link manajia nĩ maheo order nĩ mũndũ ndĩmakombere waya ndĩramakombera waya cia kĩndũ makĩria ngirigana rĩrĩ kĩndũ macoka marauga atĩ nĩ makonwo Kamau rĩu no igua nĩ manjũraga ngoro tondũ ngwendaga gũteithia rĩrĩ ndeithia na hau na ngĩ na hau na ngĩ na hau na ngathaitha mũgũtahe kamũkamwĩra atĩrĩrĩ anake ngĩmagũrĩra kamacini gaka nĩ ngũmagũrĩra waya nĩguo anake ameke atĩa mokire ndĩmere atĩrĩrĩ kawĩra gaka kanini wambĩrĩria no ta Kamau ti Kenya ambĩrĩirie na ni Kamau wĩra wakwa ndambire ciringi 3,000 na nĩguo ndĩaga nginya ũmũthĩ na ndũkĩambia wĩra ũcio Kamau no gũcokia thutha hanini no ngwĩre atĩrĩrĩ tũkĩgũra wĩra ũcio Kamau rĩ kwarĩ 1979 tũkĩgũra mbaũ icio twagũra mbaũ ĩmwe ciringi tũkendia ciringi 3 ũkagũra haha ngirogoni ũgatwara harĩa ngara ũkendia ciringi 3 ũkagũra ciringi ĩmwe ciringi 3 na mbeca icio rĩ mũndũ angĩacirire na twahotire kwĩyũmĩrĩria Kamau twĩkinya hau tũkinyĩte njĩre andũ aya aitũ anini atĩrĩrĩ matige gũkua ngoro nĩ tũkũthondeka bũrũri ũyũ witũ na kũringana na thirikari maũndũ marĩa ĩrakĩremeka atĩ ĩrathondeka rĩ ĩrathondeka nĩguo andũ amone mawĩra na wona thirikari ũguo president witũ na deputy wake marauga nĩ magũthondeka kũgĩa na maĩ ma irrigation gũkũ rĩ maĩ ma irrigation mena baida nene mũno na mena wĩra mũnene mũno na nĩ mĩhotorete nyũmba ici Kamau ũraigua irakwo ingĩakwo mũthĩ ciambĩrĩrie gwakwo na iria ingĩreire nĩ ĩngĩraka tondũ mũthĩ Kamau reke ngwĩre atĩ nyũmba no irakwo na rĩu ona itagwakwo cia thirikari no irakwo ingĩ rĩu nĩ kũ-boost atĩ mawĩra nĩ maingĩha mũno nginya andũ makagaga a kũruta wĩra nĩguo aya asante thengiũ mũno mwecimiwa ũkage kaingĩ ndona hagũcira nĩ ũracira wega na mwarĩrio waku nĩ ũraingĩra ngoro-inĩ cia andũ aingĩ ona mũndũ wĩtagwo Steve Kamango astarehe njĩra ngũgeithie mũno nĩ athikĩrĩria ndereti ĩyo asante thengiũ mũno njokerie andũ othe aya ngatho rĩngĩ ndĩmere nĩngenaga nĩ ona ndĩroka kuotha ũmũthĩ nĩguo twaranĩrie na inyuĩ nĩ mwamenya no twarĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa twarĩrie twĩna mũhoro wa madaraka mweri ĩmwe kũrĩa Karĩma na nĩguo tũbange ũhoro ũcio
na maundu macio mangi mothe ni ndiroka twaririe ma uthii wa na mbere wa thaya njoke njire andu thaya ringi ndimere ati ndimwendete muno na tuguthii na mbere kunyitanira na ndimere uria ndamwirire ati ria tukuruta na mohoro wa ucio twaririe ha ndukuruta na mundu ikona undu wake ndamwirire thimu yakwa ndihoragia na ni mwidi ndahoria thi ndakwera mundu thimu na wabici yakwa ndihingagwo na ni koguo tuguthii na mbere gutindika na ndio mari uhoro wa thibitari ndathondeka na twaririe uhoro wa thibitari yo muno na machini ya MRI na sisi twaririe na njoke ndimere mundu akona gathina gake wabici yakwa ni hingure na ni moy ni goro ria na kai mari na munyakae andu thaya kai muri na munyakae Mount Kenya niwe mubunge wanyu reke tukinyie hau nigetha Kinyua wa iratu oke na migunda aratwenderia miega muno nderetire megukorwo nayo na Njoroge wa Githĩnji mugunda mwega umenyekaga atia Njoroge njuriria kiuria kiu